Maria ojekaga nemega na maige dio ige kwera Ngai wakwa munye nendo ya gikombe kiono kio akudayo ria wikite ni wega mwathani amukira ngatho ni wikite wega ni kuotanira tikaini nene ukada wega. Ruth Wamoyo mutungatiri na muini oekaine ni kabira ciothe kuona ainaga nyimbo ciothe cia Gikuyu, Githwairi na Githungu. Atungataga na kanitha wa Victor's Assembly Church mwena wa Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu na etanagio na rwimbo rwa Nigwendete wi muthaka muno mwendo wakwa Ngai murathimi nigukena na ingi nyingi. Uyu ni umwe wa aini aria maikarite kwa ihinda inene thiini wa industry kuona ambiriirie kuina mwaka wa 1993 na nyimbo iria ainite cioikaine hakuhi ciothe kuona aina rwimbo rutwikaga hit. Thiri ni iriku niki gitumaga ahote ku maintain thiini wa industry. Tafarira ni amenya njata yaku kana know your star. Umuthe tukirikira kumenya kihumo kia Reverend Ruth Wamoyo, waini wake, muthuri na ciana ciake. Ruth Wamoyo aciarĩirwo mwena wa Oljororok, Nyahururu, kaunti-ini ya Nyandarua ni mami wao Julia Wangeci na baba wao Nelson Muta uria thaici ni mutigaire. Mami wao ari nurse na baba wao ari surveyor wa migunda mwena wa Kibwezi, Mombasa. Ruth ambĩrĩirie guthomera thukuru wa Nyahururu Primary iria yari Nyahururu Town, no akinya kirathi gĩa gatandatũ agithamira thukuru wa Gatha Primary kuona ni mathamire gicagi mwena wa Kangoe, Oljororok kumana na baba wao na mami wao kuheo transfer ya wira mwena ucio. Riu conflict yari kuu andu matikagira iratu na nĩ mũrenda mũhianane nĩ ũrenda mũhianane wathiaga ũgekĩra ũkaruta na rĩu Nyahururu nĩ ũgĩkũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kwa snowaga we hĩndĩ ĩyo nĩ kwa snowaga gwakoragwo mbaa yarĩ ya white arabu nĩ ũrakua mũhu na nĩ ũrakua maĩ wa gũita cioro na wacererwo kahũrwo my friend akondi aregaire cukuru hau maica magwarũrũkire o rĩmwe maica nĩ macũgũka we magarũrũkire biũ ũgakora rĩu nĩ ũkuaga irio hehu wakua irio ndĩ harĩa mũrakĩrĩ town ũrarĩ town hĩndĩ ũrarĩaga irio njega na nĩ ũgĩkua mandathi nĩ ũgũkua matiakinyaga wahingũragithagio lunch box wĩ njĩra ũgathiĩ ũgakora ndũnarĩa agakũhũrwo mbara nĩ andũ a gĩcagi me mbara tondũ tharagwo mbara ma nĩ ta kũrĩ mwe ndahũrirwo ngĩtwarwo thibitarĩ areke class 8 nyahetũkire wega biũ na agĩthiĩ thekondarĩ Moi Equita Girls thukuru ũrĩa ũrĩ mwena wa Laikipia. Ambĩrĩirie kũina arĩ high school kumana na challenges cia kũmonalizwo nĩ arĩa marĩ anene ake na hau niho okire kũmenya no aine na akĩgĩa confidence na wĩini wake. Hĩndĩ ndakorire monalization ĩrĩa real no rĩu wega niĩ ndarĩ mũnini tondũ ithuĩ twaingĩraga mũthenya twaingĩraga cukuru kwĩnyita ũũ rĩu nĩ twanyitaga gũtũ niĩ ndĩ 4 years nĩ ndenyitire so ndaingĩrire class 1 ndĩ wa 5 years so niĩ by the time I was 12 nĩrĩo ndarĩkĩtie class 8 so niĩ ndarĩ the youngest so ndathiĩ kũmononizwo rĩ makauga he mono erokire mono very young ngerwo we mono tiga gũkũnyiha nĩ kĩngĩ wĩ nakĩo warĩ wa CU ona ti CU music music okoina uguo uria kwari mabullies bari ho mari ya form 4 so wathia ukero mono ri utiga gukahana uguo utiga uguo ri we munini ati ugiungika ri mwakiuga ati taru ni reka rwimbo tondu twakuithagio mai na giciko just the normal monetization ukero yurie bucket ngeina magitana ukiona eno mono no ine haya koguo hau niho wanjiri kuina ni hau niho ndahonokeire monetization tondu maugire ati ino mono handu haikage maundu maya turekithia ngireka ikarage thi tuinagire haya ni riu ndainagira bullies Nyaugaga uria macemanirie na muini Esther Wahome uria twainire rwimbo rwa Kuna Dawa aria thukuru na ni mainaga muno nake.
Ruth ahonokire arĩ kĩrathi gĩa kerĩ, no nĩaugaga ahonokete maita matatũ, rĩngĩ arĩ class 5 na rĩngĩ arĩ class 8. Ruth Wamũyũ kuma arĩ o mũnini endete gũtuĩka mũini, kũrĩa nginya arĩkia thukuru wa thekondarĩ nĩahĩtũkire wega na agĩtwo thukuru wa gũthomera nursing, no akĩrega, na aciari ake mendaga eke kothi ya ũndagĩtarĩ kana teaching, kũndũ augaga ehingaga kũrĩa na kũnyua na kũhoya mũno maratathi ma gwĩtwo thukuru icio more, tondũ kĩndũ ye endaga no kũina. Mũthenya ũmwe nĩ kwagĩire na crusade yatabanirio nĩ Pastor Paul Kuria, na gũgĩkorwo nĩ gwethagwo airĩtu moĩ kũina, na kuona ye na sister ciake igĩrĩ nĩ mainaga mũno, nĩ mathire crusade-inĩ ĩyo na makĩanjia kũina. Hau nĩho agĩire na namba cia Pastor Paul Kuria na akĩmenya ũrĩa angĩũka Nairobi nĩguo aine, kũrĩa Pastor Paul amũteithĩrĩirie na njĩra nene wona oka Nairobi rĩa mbere marĩ na sister ciake, kuona nĩ amahostire mũciĩ-inĩ gwake na akĩmonia studio, magĩthiĩ nginya KBC kũrĩa acemanirie na Kasangas na makĩambia kũina. Tũgĩetha ũrĩa mũndũ apenyaga kuga atĩ na mũndũ athiaga akaina atĩ. Yes. Pastor Paul Kuria nĩwe watwĩrire mũndũ athiaga Nairobi nĩ kũrĩ ũrĩa ainaga. So from that there we got contact. Tũgĩcemania na Kasangas. Hau nĩho career yakwa ya music yambire immediately after high school. Wow. Yes. Koguo Pastor Paul Kuria ona tondũ tũmũiguaga nĩwe wakũnyitire guoko. Hĩndĩ ĩyo ekaga crusades yaiyũragwo Nyahururu gũkahonokwo. Wow. Many people, I remember that. Wow. 1993. We mũkĩoranĩrwo hau na mabuku. Tũkĩoranĩrwo hau na mabuku. Ũrĩa wendaga. Ũrĩa ndendaga. Kasangas nĩo maheire Ruth Wamũyũ na sister ciake igĩrĩ rĩtwa rĩa Songbirds, na makĩina rwĩmbo rwao rwa mbere rwetagwo Wamtumainie Bwana, na rũngĩ rwa Wamtumainie Bwana ni kama mlima Zayuni hawatatikisika milele na milele. Nĩ ũreyandĩkĩra nyĩmbo ici? Nĩ niĩ. Wow. Na rũngĩ rwetagwo atĩrĩrĩ, Wairu aninire Kaini, Wairu aninire Kaini, Wairu aninire Kaini, wĩmenyerere Wairu. Na nĩ ũreyandĩkĩra? Nĩ ndambire kwĩyandĩkĩra ndĩ form 2. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 1993. Aikaranga sister ciake nĩ ciathire college, nake nĩ tondũ wa passion ĩrĩa arĩ nayo na music, agĩthiĩ na mbere na kũina arĩ wiki. Auma gwa Pastor Paul, mũrata wake nĩ amũhostire kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mwena wa Gĩthũrai, na no athiaga kũina studio-inĩ cia Kasangas, na studio ĩyo nĩamarĩhaga wega, na Ruth Wamũyũ tũbia tũrĩa onaga akĩambĩrĩria biacara ya kwendia itenge, na cagacaga-inĩ icio nĩho acemanirie na Sarah K. Ĩndĩ Sarah K onake ndainaga hĩndĩ ĩyo. Gĩthũrai nĩ gwaikaraga aini aingĩ ta the late Demathio na Queen Jane, arĩa mamũteithĩrĩirie hanene waini-inĩ wake. Gũkũ Gĩthũrai arĩ mũrũmĩrĩri woma wa kanitha wa Greater Works ya Pastor Gloria, kũrĩa ainithagia praise and worship, na kanitha ũcio nĩguo wamũsponsire gũthomera music nginya grade 3. Nikio njugaga niĩ ngĩhana story rĩ niĩ nyonaga tha cia Ngai itanathi gũkwama ngoraga nĩ anjoire igũrũ, no na nĩ ũndũ ũmwe ndeĩrire na ngoro yakwa ndirĩ ndauma kanitha-inĩ, ndũraga kanitha-inĩ tondũ ndamenyire that's my primary call. Mũthenya ũmwe sister yake ũrĩa wekĩte secretarial nĩacemanirie na Pastor Pius Mũirũ, na tondũ group yao ya Songbirds nĩ yarĩ ngumo hĩndĩ ĩyo, Pastor Pius Mũirũ nĩamworirie nĩkĩ mataraina, na akĩrutĩra kũmarũga mirira na mbeca cia studio, na hau niho arutĩire rwĩmbo rwa Mambo Sawa Sawa, rwĩmbo rũrĩa rwahitire na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Mambo sawa sawa, Mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, Mambo sawa sawa, Mambo sawa sawa, Mambo sawa. Acokire akĩina rũngĩ rwa Amũkĩra Ngatho, naruo rũgĩtuĩka hit. Nĩokĩte ainĩte nyĩmbo ingĩ na cigatuĩka hit, na rwĩmbo rwa Tiga Nĩwe, Ngai Mũrathimi, Nĩngwendete, Wĩ Mũthaka Mũno Mwendo Wakwa, Nĩgũkena Nĩgũkena, na ingĩ nyingĩ. Maũndũ matarĩ mono, Mwathani mũnene, Kena Nĩgũkena, na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema
maende matana noga. Ruth Wamuyu acokire agĩtuĩka mũhũri biacara mũnene mũno akĩhingũra biacara Nairobi CBD Tom Mboya ya kaseti na agĩtherema na njĩra nene kũndũ nginya athire Dubai kũgũra indo ingĩ cia biacara ingĩ cia electronics, agĩcoka akĩhingũra studio yake ĩtagwo Zero to Hero Studio kũrĩa arekondagĩra nyĩmbo ciake nginyagia ũmũthĩ na nĩ arekondagĩra aini angĩ. Aini Kĩgia wa Esther, the late Mama Tiriki na angĩ aingĩ nĩ mamũnyitĩrĩire na njĩra nene wĩini-inĩ wake. Ruth macemanirie na mũthuri wake kanitha-inĩ na makĩendana na nĩwe marĩ nake nginyagia ũmũthĩ, na nĩ atuĩkire bishofu kanitha-inĩ wao wa Victor's Assembly Church na Ngai nĩ amarathimĩte na ciana 3. Ye gũtuĩka mũhunjia ambĩrĩirie na gwĩka road shows kuma mwaka wa 2005 nginya 2006 Shoka akĩambia Kĩgoco Night, tabarĩra ĩrĩa yatambire na njĩra nene na andũ aingĩ makĩhonoka, na show ici maciĩkaga na mũthuri wake, na mũthenya ũmwe mũrata wao nĩ amoririe nĩkĩ matangĩrĩithia andũ arĩa marahonoka, na ũguo nĩguo mambĩrĩirie kanitha marĩ na mũthuri wake na makĩwĩta Victor's Assembly Church mwaka wa 2007. Kanitha ũcio kĩambĩrĩria Ruth ndarĩ mũhunjia, nĩ mũthuri wake wahunjagia, ĩndĩ andũ metaga Ruth Evangelist, na kanitha ũcio thiĩte ũgĩkũraga o wega na Ruth agĩtuĩka mũhunjia, na kwa ihinda rĩrĩ ũrĩ na branch 7 kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ruth Wamuyu nĩ mũini ũtũrĩte kwa ihinda inene thĩinĩ wa industry na role model wa aini aingĩ upcoming. Nyĩmbo cia Ruth Wamuyu nĩ nyingĩ na tũtingĩhota gũcigweta cirĩ ciothe. Tabarĩra nĩ amenya njata yaku kana know your star, na ũmũthĩ tũkũrikagĩra kũmenya rũgano rwa Ruth Wamuyu ũrĩa nĩ Reverend kwa ihinda rĩrĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Tipolem Favored, ririkana gũ subscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe. Tucemanie in my next video.